cia ni kwirida kwandikagira message na ugicoka tukirigwo ni ritwa rimwe icoka ngahana tando bakuma Facebook hena my sister witagwo Rusi wa Muyo wa Gathungu worire agithina tuiretu tutatu tuiretu tutatu tuiretu turi sorry twiri nenda unyitirire ro hau nyambe nyitogeni muroreri wa Kameme TV ni twacoka ringi onea na nguririkani eno ni tabarira ya Njanjo iria igukagira kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 no TV ni igukagira kuma Kameme TV igukagira kuma thaa 1 na nuthu nginya thaa 3. Karibu sana na thiini wa studio ndikiri na ageni akwa ore turathi na mbere na kumamukira na ndina ageni angi amuico na nio tukurikia na utabarira koguo ndirenda wewehere hau mutambo-ini. Karibu sana wena muthikiriria wa Kameme FM hari uri thiini wa bathi na ni ngamenyithio ati bathi ciothe kana Nissan ciothe iria ikuaga andu PSV ni mwikirire andu Njanjo Ngai witu murathima na amwike wega we ndereba Ngai akumenyerere we ikanga Ngai akumenyerere na Ngai aramuhingurira mirango ingi ona nyu mume gikiro kiu mutuike ona nyu ene bathi kana ene Nissan ningi mutigire angi oro uguo hari ori na kuri ori Ngai witu arokurathima na we wi thoko we wikiririe andu Kameme. God bless you so much maito ate yes no wakinyandikire wanyandikire horo wigi rwano rwa Rusi wa Muyo Rusi wa Muyo wa Gathungu Rusi wa Muyo wa Gathungu ni kigite Rusi wa Muyo wa Gathungu akoretwo aikarite Nyahururu na gicoka ciana ciake igituika ni guthie ni kuhingura cukuru 1998 niguo kite kugira kandi cia kibatithio tugicoka hau thutha ni ngwenda umenyithie mwiroreri ati kana muthikiria wa Kameme kayo ka muingi wa uyu Lucy no hariwe Lucy ni my sister uria unyumite thutha yes tuthire riu direct aleu agithie kugira ciana riu agiukana ciana akigira kandi cia kuma Nyahururu niko aikite kuo riu aturite ni ahikite riu agatumwo ni muthuri akwatumwo ni muthuri wake agire kandi nigetha maingirie ciana cukuru ciana ici ni hari ahikite nacio tana tu tweri no ahikite na tu na twana tu kamwe getagwo Margaret Ngima kau kangi Penina wa Njeri okay riu akakugira ri akijira ni maroimire Nyahururu town magithie na kuu Ngarua mugunda-ini kwa muthuri no riu ugu athire tutiacokire kumuona ndacokire gucoka ringi agira kandi na agithie nacio tutire twamuona ringi ari na ciana cigana hasa ai na ciana 4 iria ciikura igiri Nyahururu guku muci ni atigite ni atigite ciana igiri hena mwanake witagwo Jamuriki Gathungu na mwanake we witagwo Mathio Ndegwa Jamuriki Gathungu akoragwo ku akoragwo Bugiti Bugiti okay aya na aruta wira uri kukani guthoma kau ni andu agima riu Jamuriki riu ni andu agima no kuhaso ayo taciana iregi cia cikirutaga wira riu acio nio matigirwo guku ndahikire nao asa iria igiri ni ciagereire kuria ona cio no kuthia thita nacio koguo umwe etagwo Margaret Ngima no ciongi ucio getagwo Penina wa Njeri mutumia wetagwo Rusi wa Muyo Gathungu ndeta cokere maritwa mao to ni njue he andu marathikiriria na ni ndina ma ciana ici tuguciona na nyina ati ucio mwetagwo Margaret Ngima hari uratuigua niko kari gakuru kau wene wari mukuru ucio nginake etagwo Penina wa Njeri aikone muratuigua na mamu wanyu etagwo Rusi wa Muyo Gathungu muthuri wake etagwo atia riu hindi ndathite na kuu Nyahururu kumucaria ri ngithii na mbica riu ndameneana kuu Nyahururu aria mamuwi ri manjirie muthuri wake mamuwi etagwo Maundu no makijia mamwitaga Maneno nickname haya agikorwo ni woe mundu witagwo Maundu kana Maneno wa kuria Nyahururu we uratwirorera kuma kuria Kameme TV
mundu wetagwo maundu kana maneno. Please twandikire kuhitukira Man Nyari original fan page uthio ni inbox na no utwandikire kuhitukira namba ya Njanjo niyo 0782 999 029 0782 999 agiko niwe muthuri ucio witagwo maundu kana maneno wa Nyahururu ni turamwetha kana ni woi kwao tondu ni turenda kunyitithania ciana ici ciatigirwo guku Murang'a na ciana icio ingi ningi cia kuria Nyahururu cia Nyahururu na nyina wao etagwo mutumia etagwo Lucy wa Muyo no kihumo kia muthurire atwirite ni kiari Nyiri na kuria Karatina agekoro mundu gwitwo maundu maneno kihumo kiao kwari Nyiri Karatina agekoro wina any information egie hindo kwani mwaka uriku 1998 no roriu agekoro wina information yothe uhoro wigie maundu kana maneno kihumo kiao kiari kuria Karatina Nyiri na ni aikaraga Nyahururu na ni ahikitie mutumia wali na toiretu twiri kamwe getagwo Margaret Ngemana kau kangi getagwo Penina Wanjeri. Please ndakwehoa na gitio unyandikire kuhitukira Man Nyari original fan page kana 0782 999 029 Ngai witu arokurathima na gwike wega. Riu ni njui acio ni tukumona na tukunyitithania mwana kioyo na andu aciao. Riu kuma hindi mutire mwamona asa atutire twaigua mutire to ni ndathiite na ku ni ndathiite Ormaran wewe wita mwari wa nyina uria mukuru no ng'ang'anite nake kumwetha ni ng'ang'anite nake pio ona Nyiri ona ku Karatina no thiite no riu nundu wari twari ndiahotire kurimenya ndito gukimona nimekuona yes ndenda mwana kio unjirire tagwo atia etagwo Mathio Ndegwa ndenda mucenjanie giti sawa mucenjanie uikara hau Mathio Ndegwa ari nake Mathio Ndegwa oke hau na ihenya ta jeci aya yes Mr. Mathio Ndegwa ndenda kuhiriria microphone wajira nderwo witagwo Mathio Ndegwa njitagwo Mathio Ndegwa wina ukuru wa miaka igana arume miaka yao matimaka ni mamiugaga aria matoigaga miaka yao ni atumia ngari matiugaga na ici ndina 31 wina 31 your brother na miaka igana ena kidu niwe mukuru gukira niwe mukuru kugira ogwo tene tondu tene kwatigithanagio na mwaka umwe na iri utue na 34 33 oirie nayo ni uramwirite horo wigi ni uroka Kameme ndiramwirite tondu ni ndagira kumunyita to ni ngoragwo haha thika nake ebugiti ni njui na ni araigua horo ucio mwagitigirwo muigana atia ni ndatigirwo ndi study 2 we standard 2 na wina mundu wina miaka 31 ucio wena utugwita we muthuri riu wina andu ndi nao na twana na kana kamwe kaire kana kahi haire wagatua u ndagatua my brother Jamni Kigathungu na guo ngicoka athimo na kaire tu ngigatua u no ndigatuire my mom ucio turetha na ni uye ngoro-ini yaku kiigua ri ni witikitie mamu wanyu eho ni nyo eho emwe na your sisters koguo ndira turetha ni mamu wanyu na tu sisters ciakwa igiri anti acio nio mari akuruka nio mari anini okay riu uguo ni gugithia my brother arume kaigi ciana cia arume kaigi niguo itigagwo kuria wacucu wao ni guthiaga uguo nani ndanatigwo gwathongomana ndaithiaga ikara gwa cucu na niguririkana ngigirwo ni my sister ndagerirwo oka tondu akori cucu mugunda ndagerirwo itari thuruari tari Kenya ndathire uguo na ngikuona na mathatu uguo hana no my sister tondu itene gutiatindanagirwo riu ngigioka ndi uguo ndi free na ngikinyitana na ayangi koguo ti undu munene na ti ni undu utari wonekana ni undu wanaonekana ndenda gukumiriria ngwire ati andu manona maundu riu thaa ici uretha mamu wanyu wiguaga atia utari wacamania na wendo wa mamu wanyu
One njigua ũru rĩrĩa nguona arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa mamu wao na niĩ ndirĩ nake nĩmenya ti gũkua nĩ gũthiĩ athire. Koguo ngoro yaku nĩ ũiguaga wĩna thirĩ. Okay. Wow. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie tondũ githĩ ndũĩ marĩtwa mao. Ndĩrenda wĩte mamu wanyu. Ũmwarĩrie. Umwe kũrĩa arĩ nĩ ũramwetha. Rĩu we ndũrĩ kĩndũ ũrabatara. Kĩrĩa ũrabatara nĩ kuona mamu wanyu. Wendo wa mũciari ũigue ta andũ arĩa angĩ. Na hatirĩ handũ mwagĩthikire mamu wanyu kana your sisters. Ndĩrenda ũmete. Ũmarĩrie. Ndũĩ rĩtwa rĩa mamu wanyu. Ndĩmũĩ. Ndĩrenda ũmwĩte. Njĩrie etagwo atĩa? Etagwo Lucy wa Muoyo Gathũngũ. Wete Lucy wa Muoyo Gathũngũ. Ningĩ etagwo Ng'ania na niĩ mwana waku. Na watutigire kũna nĩ ndĩragwetha na ũgacoke ũgwete sister ciaku mbere nĩ ũrametha. Aya Lucy wa Muoyo Gathũngũ. Niĩ ndĩ mwana waku. Na nĩ ngĩũrio harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Ndĩrenda rĩu ũrore kamera ĩrĩa tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ marona TV-inĩ gwa Kameme. Ambĩrĩria. Lucy wa Muoyo Gathũngũ. Niĩ ndĩ Matthew Ndegwa mwana waku ũrĩa atigire. Niĩ ndĩragwetha tondũ nĩtũkũmicaga mũno ũtuĩke wa gũcoka na mũciĩ. O harĩa hothe ũngĩkorwo nĩ ũranjigua no ũkorwo ũgĩcoka ona ithuĩ tũkorwo na gĩkeno. Sister ciaku nacio. Haya. Margaret ingĩmona inyuĩ mũngĩkorwo mũkĩnjigua no mũcoke ona Penina Njeri. Nawe no tũkũmicaga ũngĩkorwo harĩa ũrĩ mũratũigua no mũcoke. Na no mũke gũkũ kwa Kameme. Na no mũke gũkũ gwa Kameme mũngĩkorwo rĩngĩ nĩ mwariganĩirwo mũciĩ. No mũke gwa Kameme no mũteithio bado. Asante sana. Karibu. Tata. No wĩyũmĩtie. Mũno ta mũting'o wa ngara. Wĩra ũkeyũmia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kuoya mũrigo ũcio. Na nĩ njetereire ageni akwa acio angĩ maingĩre. Na maitũ ngwenda wĩyũmĩrĩrie. Ũthiĩ na mbere na kũnyita ciana ici. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkuona nyina tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona. Na tũkuona sister ciake. Ũkaigua ta my brother rĩrĩa ũkona andũ acio. Nĩngakena mũno tondũ nĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie kũmuona. Tũkĩte kũrĩa Bugiti kũrehe andũ acio. Nĩngakena mũno. Na wakena mũno. Aya, rĩu ũndũ ũrĩa nĩ ũgakena mũno my brother. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ wanathikĩrĩria Njanjo. Nĩ tiguo? Mũno. Nĩ story ĩrĩkũ yana kũhutia mũno. Ũkinya ũkĩona nawe nĩ ũkona andũ anyu. No ũririkane story ĩmwe. No ndirĩ story ngĩririkana. Kaya mũndũ ũrĩkũ? No korwo ndũkũririkana rĩtwa rĩake. Story ngĩririkana yatwaranire na rũgano rwa mami mũno. Ndiarika rĩtwa rĩake no nĩonekire. Ndaigua agĩtwo sijui Magi. Ũcio. Ngai akũrathime ona kwanyu no tũrĩũka. Korwo tuĩka. Tata Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya. Ndĩrenda ũndigĩre details cia andũ acio akorwo nĩ ũtigĩte. Na githĩ ndũĩ ona account yakwa ya Facebook. Ũnyandĩkĩre na ũtũmitige mbica oro hau. Ngai twara mũrathima na mwĩke wega. Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa kwĩ nduma mũno. Ngai ũrĩa umbũragia hitho. Ngai ũrĩa waragĩria ngoro cia andũ. Arwarĩria ngoro cia mũtumia ũcio tũreta Lucy wa Muoyo Gathũngũ. Na ciana ciake mwaretwo ngema. No cio ngĩ Margaret ngema no cio ngĩ. No cio ngĩ Penina wa Njeri. Na tũgacokeria Ngai ngatho tũngĩgathiĩ gũcokania andũ aya. Niĩ nĩ njũĩ very soon nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ tũkĩrehe andũ acio. Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme FM nĩ ndagenirwo nĩ ageni angĩ. Na wĩra ũndũ koragwo wĩ mũhũthũ. Ngiuma haha njiguaga
thiũrũrũkĩirwo nĩ kĩongo twĩna mheshimiwa Nũngari na Nũngari ngwĩraga wĩra ũyũ ti mũndũ ũrĩhaga wanyita nĩ Ngai ũgeka atĩa nĩ Ngai ũgatũrĩha na nĩ wĩra wĩ moritũ maingĩ moritũ nĩ maingĩ na Nũngari nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ciana ũcugurikagĩra cia gwaku na andũ anyu no maita maingĩ nĩ ũmatigaga tũgatiga andũ aitũ tũgathiĩ gũcugurikĩra andũ aya mũcara nĩ muoyo igana kwa igana na maũndũ macio mangĩ na thĩinĩ wa studio twĩna ageni aitũ mang'enera no nyambe ngũririkanie namba ĩyo wona hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ĩyo nĩ namba ya mbeca kashi tauga kashi 5,000 andĩka kiugo tu bill kana wiri kĩũndũ kĩrĩa kĩrakũgia either nĩ thitima kana we andĩka ũrĩa ũkwandĩka ũtũme gwĩ 210 na ithuĩ tũkũnengere 5,000 maitũ we mwega ndĩ mwega ũhoro waku ti mũru Hai wake na atĩa nĩ gũkĩnyona nĩ kũingĩra gwa Kameme na kuona Dr. Man Nyari tondũ no kũmũigua ndĩmũiguaga na rĩu nĩ ndĩramuona ũguo nĩguo rĩu rĩ nĩ ndona mũkĩrĩ mwagĩũka na he mwanake wĩ haha nĩkĩ gĩa we umĩte ku nyumĩte Mũrang'a itũra rĩ hakuhĩ na Mũrang'a rĩtagwo rĩa Kandudu kuma harĩ hakuhĩ na Mũrang'a town ndĩrĩ haraihu mũno na town Kandudu itũra haya we tweragwo atĩ namba ĩtarĩ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici no rĩu cikiumaga kuma Mombatha itarĩ na namba igũka gũkĩherwo gũkũ no rĩu nĩguo twakiuĩ tene ndĩrona nawe nĩ wakĩigua gũkĩrwo ũguo rĩu we kũu nĩkuo umĩte wĩ waũ rĩu kũu nĩ mũgũnda tũgũrĩte itũra rĩu na mũthuri wakwa etagwo Wilson Maina na niĩ njĩtagwo Jennifer Mugeci wa Maina mwĩ ciana cigana airĩtu ana mũgakinyia hau tũgakinyia hau na ndĩ mũhonoku okay haya nĩ ndona he mũndũ ũngĩ wĩ haha next no ũcio harĩ we ũyũ nĩ mwana neighbor wakwa neighbor ũrĩa ndamenyire thĩna wake na ngĩenda mũno andũ angĩteithĩka na rĩrĩa ndakũiguire nwambĩrĩria kĩbindi kĩa Njanjo Ya Muturire ngĩona ingĩandĩka message kwa hinya wa Ngai no ũndeithĩrie Mwangi na nĩguo ndoire ikinya rĩa kwandĩka message na nĩ tondũ ndambire kũmenya atindaga nyũmba ndareka gũikare nja no nĩ aumaga igua mũgeni na rĩu hĩndĩ ĩrĩa akĩigua mũgeni oimaga na akamũgeithia na nĩrĩo nani ndakĩoire ikinya ngĩthiĩ ho na ndagĩthiĩ ho nĩ aumire o ũguo ndakĩmenyete na agĩtuĩka nĩ okanete arehete guoko harĩa araigua hakĩario na tũgĩkĩgeithania ndierire nyina ũndũ no gũthiĩ ndathire rĩu nĩguo ndoire ikinya rĩa gũkwandĩkĩra message ĩrĩa ndambĩte gũtũma rĩa mbere biũ ndatũmĩte na message ĩrĩa ya gwa Kameme na message iyo ngĩririkana njoĩ ndakwĩhoete ndũkambe kũmĩthoma rĩera-inĩ nĩguo ndagĩka nini no waugire ũrĩa ũngĩkorwo wĩna ũkĩenda gũtũma ũndũ akũmenyithia ũndũ ũkĩheana namba na ngĩoya namba ĩyo na ngĩtuĩka wa kwandĩka message o kiumia kĩu na ngĩaria na mũirĩtu itoĩ kana no aya tũkĩrĩ nao mũirĩtu wanjarĩirie na tũgĩkĩaranĩria akĩnjũria kaĩ nĩ ngũtũmĩte message na ngĩmwĩra nĩ ngũtũmĩte rĩu mwanake ũcio neighbor waku rĩ kakoragwo na thĩna nĩ arĩ thĩna wa kuona ndonaga na nyina njĩrire amũciarire ũguo atonaga rĩu nĩguo ndeciririe ngĩandĩka message ĩyo na mweri wathira ngĩandĩka ĩngĩ na kĩndũ wa kenda mweri mũgwanja ndĩrandĩkĩte o ĩngĩ nĩ athiaga thukuru kwĩ hĩndĩ athiaga thukuru yarĩ Mĩrũ nyina no ũraririkana ũrĩa yĩtagwo na ngĩigua akinyire kĩrathi gĩa gatano ndakĩigua ũhoro ũcio we ũgakĩoya ikinya rĩu niĩ ngĩoya ikinya rĩu rĩa kũnjetha rĩa gũgwetha nginya mũka nginya gũkũ nĩ tũrabangĩte na Nũngari mũgĩũke na nĩ tũrokire na mũgĩthĩ mũtiraire handũ hega mũno na kwamũkĩrwo kwega ona yani na gũkora
mutwetererie na wendo munene muno onora turaragia nake tona ndireraga mutumia uyu na turathi gukora andu tutoyaine nao ni hende tukuona nayo ria mbere na akanja gutire no horo ni tuthie koguo ru gutuo wega kwamukirwo wega andu akeni marira ndaikeria marokire uguo niguo turutaga wira na ndirauga muture muri arathime ni mwathani tondu ndironire muiritu uria tuobethi riria aratukorire na no oranjathirire muka uria tuguthie na twitagie kindu tukunyua sawa sawa uguo niguo turutaga wira ni tondu wa Ngai tukarehwo goro ni Ngai na nima riu ri riu ndathomaga asa ndathomaga akoretwo agikara mucii na agakorwo ati ndaikaraga njoria mwana agikara nja ringi oteriwa nie maita maria ndanathie hau oumaga kungeithia riu nirio ndanyitirwo ni kieha ngiona mwana ndabataite gukorwo agikara oguo na akinyitie age we nayo ena ta miaka igana kindu 23 years ngiamba kunyitwo ni kieha ria ndorangirie nyina akinjona ndaruite ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩria mũno na nĩ kĩmwana kĩnene ngiona sa Ngai akĩhe wendo wa kũmwethera ũteithio koguo nĩkĩo ndũmĩte message gũkũ nĩgetha mũtuĩke agũteithia Mwangi tondũ niĩ Mwangi angĩamba aruwe ambietwo mwanake mũcoke mamũmuonere ũndũ ũngĩ niĩ ngoro yakwa no ĩkorwo ĩrĩ ngenu mũno tondũ itanya rĩakwa nĩ rĩu rĩa Mwangi atuĩke mũndũ ũngĩhota mũndũ mũkũmũteithia ateithĩke mũtũrĩre-inĩ Mr. Mwangi nĩ ũranjigua ndĩrakũigua yes rĩu no korwo nduranyona ri nderwo ni uri wathe wa maitho githĩ tiguo ona korwo nduranyona ni njui ni uranjigua na thĩinĩ wa maitho ma ngoro yaku ni njui ni uranyona niĩ nĩ njĩtagwo Man Nyari wanathikĩrĩria wanaigua mũndũ ta ũcio nĩ ndĩmũiguaga Kameme nĩ mũiguaga Kameme-inĩ na nĩ wecirĩtie hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgakinya gwa Kameme niĩ ndĩrerirwo ira nĩguo tũroka ona ndirĩ ndeciria ona mũthenya ona ũmwe na nĩ ũretĩkia rĩu gwa Kameme nĩ ndĩretĩkia ndĩ gwa Kameme rĩu thaa ici nĩ ũramenya ũraiguĩkana nginya mũciĩ kũndũ guothe na rĩu nĩ wamenya thaa ici nĩ ũronekana TV-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ aya mwĩroreri wa Kameme TV ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo nĩ tũreheirwo mwanake wĩ haha tũmwĩte mwanake ngwamba kũmwĩta o mwanake kana ndĩmwĩte rĩu ndiũĩ nĩ atĩa ingĩmwĩta tondũ nĩ wakĩigua rĩa bohorere oro ũguo Mwangi ambe horere oro ũguo na ena wathe wa kuona na nĩ akoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ na nĩ waigua kwa mũtugo kana kĩmũtugo ũrĩa twanakorwo mundu mwana agiciarwo kahĩ gagĩciarwo gwa Gĩkũyũ he handũ gakinyaga ĩnjiga gakinya kĩndũ wa mĩaka 13 ũguo mwana ũcio nĩ athiaga agimario mwana ũcio rĩu agatiga gũtuĩka kĩhĩ agatuĩka mwanake na rĩu mũndũ twĩnake haha rĩu he stage arũgĩte na nĩkĩo raigua ũreke ndĩmwĩte oro mũndũ tondu riu ndingĩhũthĩra riu rĩtwa rĩu rĩa mbere na rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ rĩa mwanake no nĩ njũĩ kwa ũhoti wa Ngai nĩ tũkũhota kũmũdefine ihinda rĩtarĩ kũraihu na nĩwe twĩnake haha Mr. Mwangi rĩu rĩ ũthomete nginya standard 5 wathomagĩra kũ St. Lucy ĩkoragwo kũ Mĩrũ wathire atĩa ũkĩtiga gũthoma nĩ fees yagire rĩu wahũndũrwo wacokire na mũciĩ rĩu nĩ atĩa mũciĩ wĩkaga gũtirĩ wĩikaraga rĩu kũhũra tũkua twakwa gethamba o ũguo koguo tũwĩra we nĩ wĩrutagĩra ũkahũra tũkua twaku ũguo aya maitũ ndĩrenda ũke mũcenjanie na wanjĩrire wĩtagwo nyina wao we nyina wa Mbũi maitũ ndĩrenda ũikarĩre gĩtĩ kĩu na ihenya maitũ we mwega we nĩwe nyina wa Mwangi kuhĩrĩria Kameme kau kana Brian Kariuki ona tũhũthĩrĩte kũmwĩta Mwangi nĩ nyina wake na njĩtagwo Nancy Njeri mũcoki mũthuri waku etagwo atĩa etagwo Henry Mwaũra okay ndanyita kuma kũrĩa Mũrang'a Kandudu mwana wĩ ciana cigana
ndĩ ciana kuma 5 tondũ ndĩkĩigua Mũgĩkũyũ ndataraga ciana ndĩ ciana kuma 5. Ndĩ ciana kuma 5. Ana kerĩ na airĩtu 3. Ũyũ nĩ wa kaigana? Ũyũ nĩ wa kerĩ. Nĩ wa kerĩ. Wamũciarire hana ũũ? Ndamũciarire hana ũguo. Ũgĩciara ka mbere nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ? Kahĩĩ nĩ mwanake. Nĩ ũcio rĩu. Ũgĩciara kau na gakĩrĩ o kega karĩ nomo. Karĩ o kega karĩ nomo. Kana yani karĩ na maũndũ mothe tũhũthĩre lugha ĩyo. Nake ũyũ nake agĩgĩũka. Ndacokire kũnuti ena thĩna thutha wa mweri ũmwe ũrĩa kana wakaigira tawa ukona gatira suguri kana ũtheri ũguo rĩu ngĩnuti mwana ena thĩna. Nĩ ndahiũkire thibitarĩ ya Mũrang'a na tũgĩkĩambĩrĩria gũthiĩ kiriniki. Wamenya rĩu ũkĩrwo mwana waku ena wathe wa maitho? Ena wathe wa maitho. Rĩu ndeto ĩyo ya gũtwarithirie atĩa? Ndeto ĩyo nĩ yanjĩkĩrire kĩeha mũno tondũ ona ndacoka na mũciĩ ona ndatuire onokorwo nĩ mbarĩ citũ gũtirĩ mũndũ hana ũguo. Gũtirĩ mũndũ hana ũguo. Gaku nĩko rĩu kahana ũguo? Gakwa nĩko kahana ũguo. Nĩguo. Ũgĩtindĩkana na kana gaku? Gĩtindĩkana na kana gakwa. Na ruo rwaku? Na ruo rwakwa ndĩiguire kũnoga kana gũcoka na thutha. Ndathire na mbere na gũtungata mwana wakwa. Agĩkĩgerera maũndũ-inĩ tũrĩa tũngĩ ciana ikĩgeragĩra. Ngĩmũtungata na ngĩona nĩ atuĩka mũndũ na atuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu nĩ waiguaga atĩa wĩ mbere ya atumia arĩa angĩ? Nĩ ndaiguaga hinyĩrĩrĩkĩire tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ekũrora mwana ũcio wakwa akanjũria kaĩ mwana ũcio waku ararora atĩa. Hũthĩra gacibũ ĩyo maitũ. Kaĩ mwana waku ararora atĩa. Rĩu ngarigwo ngũmũcokeria atĩa. Ngamwĩra ũguo nĩguo aroraga ũguo na ndikũmũtwarĩria ndeto ingĩ ngakinyia hau gakira. Koguo nĩ waiguaga wĩna kĩũndũ gĩa kwaga gũkorwo ũgĩtĩa wĩ mbere ya andũ aya angĩ na ciana iria ingĩ. Mbere ya ciana iria ingĩ. Ndĩigua rĩu ngĩtiganĩire nginya ona ndĩ na atumia arĩa angĩ. Koguo nĩ ndaboca rĩngĩ ona kũmũtiga nyũmba. Ngaumagara na itarĩ nake tondũ rĩu andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ gũcemania nao megũkũragia ciũria ona ũkaremwo nĩ gũcokeria mũndũ. Na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria we ũratwĩrorera kuma gwa Kameme TV na yo natũthikĩrĩria kuma gwa Kameme FM. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩgacemania na mũndũ wĩna mwana wĩna wathe, please ndũkanahane to kũnyenya mũndũ ũcio kana kũhana to ngĩthekerera mũndũ ũcio tondũ ti gũciara ũru Gĩkũyũ kĩoigire ti kwenda kwa mwene. We nĩ wendete gũciara kana ka mũthemba ũcio? Aca. We meciria-inĩ maku wenda gũciara mwana hana? Gũciara kĩndũ kĩretikĩrĩka, kĩndũ kĩgima, gĩtarĩ na wathe. Mũndũ ũtarĩ na wathe. No nĩ gwagĩthire ũguo. Nĩ gwathire ũguo na ngĩtĩkĩra. Na ũgĩtĩkĩra. Na we nawe wĩ mũciari wĩna mwana wĩna wathe, ũmenye atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wathire kũrĩa labor ward na ndoimire na mwana. Koguo ukorwo wĩna njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho atĩ we wĩna mwana na gũkorwo mũndũ ena wathe ti kuga atĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota. Ndiũ kama maitũ nĩ ũrathikĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mwanake tũragĩrĩte mũthuri wĩtagwo Mũhĩnja kũrĩa njera tũkĩmũtwara Rironi na mwanake ũcio ndaiguaga wathe wa kũigua no nake nĩ arĩ wathe wa kũigua no thaa ici tũraria nawe rĩu nĩyo ĩrutaga wĩra wa carpentry na Kiambu government nĩ ĩramuoire eta mwarimũ wa gũbundithia na andũ arĩa me mawathe ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra ũcio wa mbaũ na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ wĩra ũcio nĩ tũrutĩte na njĩra nene mũno na kwĩrutĩra kũingĩ twĩna mheshimiwa Nũngari na nĩkĩo Nũngari ngwĩraga ndũkanakue ngoro na ndũkanahinyĩrĩrĩke ngoro-inĩ yaku ukamenya Ngai nĩ akwendete. Na maitũ rĩu ndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩ ũyũ Mwangi ndĩtuo mwĩtaga tũhũthĩte kũmwĩta Mwangi. Mwangi ena future na ũkuona egũtonya gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mũtũrĩre wake wagarũrũke oro hau tondũ gaka Kameme nĩ Ngai wakanjĩrĩirie na kambĩrĩirio na njĩra ya mahoya na rĩu gakoragwo ke mũgambo wa rũrĩrĩ. Rĩu maitũ nĩ ndĩrona ũndũ ũcio wana kũhinyĩrĩria mũno nĩ ũgereire mathĩna maingĩ mũno. Nĩgereire mathĩna maritũ mũno makĩria ngĩona ciugo ingĩigua na matũ make cikario na ikahĩtũka na ngatũciti ũndũ rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ mũndũ akanjĩra kũreragwo
uturagia kihi nyumba kurerago ona ucio ndangirua egutura ugu atari muru riu nie ngahondo ucio kahinyiriria muno makiria riu nake ngona hita kugena ihinda ria gwicokera tiga ndanginjira tondu ni arona mathira mare turagerera no nake ngona onake takugena ihinda ria gwicokera ria kuona bitatiganirio tita ciana iria ingi no tukagĩa na kumumiriria ena miaka ta igana maitu ena miaka 23 urutaga wĩra ũrĩkũ ni kurima nimaga kurimia roguo kurimo nake muthuri waku akoragwo kuria kwa Kanjo haya andũ acio ciana icio ingĩ ciothe cia arũme wĩna njĩra yana cigana ndina 5 airĩtu 3 na anake erĩ ũyũ no ũngĩ wĩho muiritu riu tutige hairitu koguo anake wenere uyu twana twatuhireka tugu twana twatuhe witwe uyu na kangi no ucio ngi niwe munene gukire uyu niwe munene ucio ri ni aruire ucio ni aruire na njira ĩrĩa yagĩrĩire no warihire no baba warihire uyu ri uyu aikarire uguo niki riu ndimenyaga ura hacokire guthi nigetha tuike ni egũikara ũguo were ni akinya ihinda ri no igire akinya ihinda ni ndaugire na ngona undu ucio na ndaratika kia ona ukorwo tukiaria uhoro wa mwana wa thia kagimare wa aratua ni reciora ũguo kona ni atigana na undu ucio riu ni ngathie na mbere na gukira na kuona riu muthuri akira niwe kiongo kia mucii ndingĩkĩrũga mbere yake riu uko ni ta baba munjiari ni anjira riu wiciria ati uhoro wa mwana ucio akona tangioya ikinya amugimaria riwe acoka agetira akajira na tondu muthuri ariho itha wa mwana ariho ri ndikuoya wira moko-ini make ni ngombo gweterera ndagĩka muthia na wanjire na miaka 23 na miaka 23 mwe woiguaga atia wona ndari agimara na ari angi arika riake ni magimara njigua ndina ruo ruingi muno mwana arĩrĩria ũhoro ũyũ na mũthuri ũkamwĩra kana no akigimarie mwana ũyũ twanarĩrĩria no nĩwe igũrĩ kwarĩrĩria gwake nĩano wa ũndũ ũcio ona twaria ndegũtĩka kĩa aya okay Mwangi nona njigua ndĩra kũigua rĩu rĩ we ngoro-inĩ yaku rĩ tondũ nona he stage wagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra rĩ na ndwana mĩhĩtũkĩra rĩ nĩ wanaigua nĩ harĩ stage wagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra nĩ ndanaigua we nĩ wĩriragĩria ũhoro ũcio nĩ ndĩriragĩria ũhoro ũcio we wĩiguaga atĩa tondũ ndũrĩ watwarwo stage ĩyo ndũrĩ wagimaria ndiiguaga ndĩ mũkenu okay maitu mwana ũrĩ waragire kũruithio tondũ ena wathe wa kuona ni ndĩyũragĩria no kohia kĩaga gũkĩmario nĩ tondũ hihi akĩrĩ na wathe na tondũ andũ aingĩ makĩũĩ mũndũ wĩna wathe gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra ũguo rĩu moĩ ũguo nĩguo moĩ mũndũ wĩna wathe ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra ona ndangĩteithia mũndũ ona gũtirĩ wĩra angĩona no mahinda marĩa ndamũtwarire thukuru ndathire ngĩcemania na maũndũ maingĩ mũno na maritũ ngĩona ona mwana wakwa ona ndarĩ na thĩna mũnene ta ũrakora mwana akuĩtwo na hurucia ndarakinya thĩ na maitho matirona na waku nĩ aretwara na wakwa nĩ aretwara hau ngĩamba ngĩcokera na ngĩra Ngai nĩ sorry nĩ ũndũ wa harĩa hothe ndanarĩra na kũrĩa guothe ndonaga ta ndiganĩirio ngĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhe mwana ũhana ũũ ndiamũtiganĩirie na ndathi ndakora arĩa ngiura mahana okay Mwangi ndĩrenda ngũmĩrĩrie ngwĩre he mũini ũmwe tũhete gĩtĩo mũno gũkũ bũrũri wa Kenya mũthuri ũmwe wĩtagwo Kameme nĩ ũrĩ wamũigua kĩina aca etagwo Kameme
na muthuri ucio ni mundu muini na ni ahuraga nginya ngita na Ngai angiteithia no tugukunyitithania nake na ni mugacemania nake akwaririe akwire disability is not inability gukorwo wina wathe ti gukorwo ati nduri ati wi kindu hatari we wi mundu na Ngai akumbire na muhiano wake na ni akwendete ndira gukwira ciugo icio Mwangi na ndina ruo ruingi muno ngiarira negera nyamu yo nugari negera nyamu yo osa ndina ruo ruingi muno ngirora mwanake wi haha reke riu Mwangi reke gwite oro uguo tondu ni ugutwika mwanake tondu mundu agitwikaga mwanake akigimario na wenda ugari kurega waregete aca ti kuria ndaregete koguo we wi willing we na ngoro yo ni wendaga githe tiguo ndirenda gukwira horo wigie muthuri ucio witagwo Kameme ni muini munene muno na hena nyimbo ciake cirio haha na ni mundu tuheaga muoyo muno hindi ria tukuhura nyimbo ciake koguo gwenda na muthuri ucio ni akoretwo ena mutumia na family na ni mundu uthiete akaina kundu kuingi nja wa bururi na guku na ni mundu wina maundu make koguo nyina wa Mwangi ndirenda gukwira atiriri uguo mwana ucio mumuigite uguo ri mwana uyu ena right ciake ena right ya guthoma ena right ya kuruga na atawira gwate kihe gititarago kihe ti mundu riu no kwira uguo ona ingibatara ni undu kana uko undu wigie mbeca ona ndetia kiragwo njoke nyumba njitie kihe giakwa no kwira uguo ona ngeonwo njera gucoka nyumba na ihenya muno okay no ngari ndura tugwika ri na we mwi thikiriria wa Kameme kayo ka muingire ana mundu ranyandikira ni adirikania thank you so much Mary Atieno ni muini munene muno wow na he mundu roiga I am blind my parents fully appreciate me since birth I do need sweaters and my mom is a big marketer tagwo Su maitu mwiritu retwo Su aciarirwo nake atekuona na aroiga ati nyina akimu appreciate riu atumaga burana nyina ni guciendia ciendagia okay riu ni undu uria nguga no ngariri mwana we na kihota gia gukorwo akigimara uyu kugimaria kare mbia cigana ni no ngari wendo kendige gutira ngikuria ici ni ndeto cia rume uyu uri ndi ukirugira uyu nani ni nguruithia maitu one ni nguruithia agitwo mwanake ti gwitwo kihi kuhiriria microphone yuge uguo roiga kuhiriria etwo mwanake tige gwitagwo kihi tige kwiragwo ati njigite kihi nyumba kana ona ucio ndangirua no ondete kunyitira itemi riu Mwangi ndirenda riri unjire we ni ubataire ungiona uteithio no wende kurua riu ri niĩ ri wananjigua ndanakoigua wanaigua no ngari nĩ mwĩkagĩra tabarĩra ya Njanjo kana ona redio ngathikagĩrĩria ndĩmũtigagĩra nginya redio rĩrĩa ĩna mahiga ona angĩkorwo nĩ ngũthiĩ handũ ndĩmwĩraga thikagĩrĩria redio ũgathikĩrĩria Kameme ndĩmũtigagĩra Mwangi rĩu Man Nyari ũcio ũthikagĩrĩria rĩ rĩu nĩ igũkũrĩhĩra neighbor maitũ mũndũ ena nĩ arĩ handũ ha gũkoma kana maũndũ make mathiaga atĩa ndarĩ handũ ha gũkoma akomaga kũ-inĩ akomaga ndĩmaigaga rumu ĩmwe othe marĩ ana mwanake ũcio no mwanake ũcio ũngĩ nĩ ũcio ũngĩ na yake ũyũ noyo tarĩ maikaraga kũu na irĩtu
Okay. We aya bwana Crispin hari ore uko ne maundu moka uguo. I believe Mwangi we wajira no kwenda kugima icio ni tugukurihe icio ni personally nego kurutira ona kaba kaba de komba kifo yitu icio ni nguriha gitanda ni ari yake na gitanda sa ndari no ngari kai mundu tutangika atiriri kungitikirio tumugurire gitanda na no nyendeire hari ari tondu ni njui undu ucio ni ukoraga muciari akanyitwo ni uhoro wa kwaga wa kumaka kana kemena kai mwathani no tumwakire ka cube na rume arata akwa aya no tumwakire ka cube kanyumba ni tugwaka kanyumba ngai angetuteithia in the next 2 weeks tukoro ona akoro aruite na hena kanyumba gake ga kuikara. I believe arume aria murathikiriria haha hena mundu wi haha nena thina mundu kuruga miaka tondu ni ndirikanaga ndathire gwa Kamau anakinyi ndi wa miaka was it 14 ukuma miaka 14 nginya 23 yokire miaka 9 uyu ni agiriu ni arue atweke akorwo ni hera stage yo Mwangi na wahikanie itiguo katiguo Mwangi ndi Mwangi to wedio na kugia na mutumia no gie twana no tuwe mamu wanyu na baba wanyu ndeto uramiona atia ni njega itiguo riu kumanagio no muthe umenye wendo gukwira nyumba itiguo Mwangi riu we ni ukumagara taro miari angi na kugie na andu mangirutira uthie course no ithu horo wegi gukugimaria no horo wegi gucariria horo wegi kanyumba ni njui arata akwa haria mari marathikiriria arume aria mathikagiriria Njanjo ya Kameme kayo ka muingi ni tukugia na giikaro nyandikira kuhitukira Man Nyari original fan page na ihenya muno na no nyandikira kuhitukira 0782 99029 0782 99029 twambiririe process ya guthondekera mwana uyu muturire mundu ni tugacoka next year at a time like this Crispin. I believe mundu ni tukamurehe itakionereria ati agimarite na akambiriria undu wake ena nyumba no nginya ni ekugia mutumia. I know nginya he muiritu ajira haha etagwo Su arutaga she's blind no riu ni arutaga wira na moko make so uyu ni wira tukuruta yona Henry Wanyoike my friend Henry Wanyoike na ndina namba ya Henry Wanyoike Mwangi ndenda ukunyitithania na arata hinya giki ni kiambiriria giaku hindi ria rokire guku kwa Media Max Kameme FM Kameme TV hindi ria urararire ndari arara no ngori warara mukabata ucio ndiro igire mukomborerwo mukawa maitu mutikarare kwene at least for once Mwangi akomere gitanda ona mwihumbire no thina riu ndukamake kiratu no thina ndukamake na arie wega githi mutirarire wega biu turatugo ni anti no ngari turakena muno murakena na mwiritu cio ngureta Beatrice turakenire muno turokaga na thimu niguo ni andu atutaramenya twaonana nao ndiroigire uke na ndiratumana tigiti na wira ucio ni tukuruta mwiroreri wa Kameme TV ni Kenya mbere ujoke ne abotigio roguo ndirenda mwarie ndirenda nyambe ne mbeca muhotaniri wa 5,000 Kenya shillings wito Alice Wambui kwendaga kuriha dawa cia mwana ni 0796 ikambia na 682 icio ingi mundu uria kwandikite kiugo bill uria wahotana ni Alice Wambui namba yaku ni 0796 682 icio ingi ndi kugweta. Thank you so much. Ingi nguheanaga no nguciheana riu ndirona hena undu ni wanyita mbia ni ciaki ngai neoka uyu ni MP wa Embakasi North Gakuya niwe waneana mbeca icio cia gutwara Mwangi kugimara 5 6 7 8 9 10 maitho no wona uria ngai okaga
ici nä ciringi 10,000 cia kwambĩrĩria wĩra ũcio. Nyita no ngari, nyita no ngari, nyita no ngari, na nĩ njũĩ mbeca no igũka. Nĩkĩ maitũ ũrarĩra? Nĩ gũkena atũma Moses Kanyira. Ngai akũrathime mheshimiwa Gakuya nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega. Nĩ njũĩ hena arũme meharĩrĩirie na ũyũ tũkũrĩkia, na ngwĩciria rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩkĩrĩria program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwangi, he MP waneana ciringi 10,000 ũkuga atĩa? Ngai amũrathime. Etagwo Gakuya wa Embakasi. Arenda ũtuĩke mũndũrũme, ona wĩigua ũrĩa arũme maiguaga. Githĩ tiguo? Ũcoke ũgĩe na people. Githĩ tiguo? Ũgĩe na wĩra waku ũrĩrutaga. Githĩ tiguo? Kana nĩ atĩa maitũ? Nĩguo nĩ ndakena mũno. Nĩ wona wĩra nĩ wambĩrĩria? Ndona wĩra nĩ Ngai nĩ wambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa itaroĩ na mũtumia ũrĩa ararĩ mũraika, ndiramenya kana arĩ mũraika arahũthagĩrwo nĩ Ngai ũkaga wakwa na gũtũma message ona ndaranjĩraga wĩra ũrĩa araruta. Rĩu nĩ hĩndĩ njĩtĩkĩtie nĩ mũraika ũratũmĩtwo nĩ Ngai. No ngakwĩrire ũrĩa areka? Aca niĩ ndanjĩrire. Nĩ tondũ ũguo ekaga nĩ kĩhoto na nĩ amenyaga nĩ ũkũgirio. Anyway, ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV na we mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ kĩanjĩrĩria nĩ kĩrĩ kĩrĩkĩrĩro. Nĩ njũĩ nĩ tũngĩathiĩ na mbere, no nĩ twatema, no wĩra ũyũ nĩ tũkũrĩkia. We mwĩroreri wa tabarĩra ya Njanjo, Ngai witũ arokũrathima. Ikaraga hau mũtambo-inĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Angĩkorwo wĩ na ũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria kana ũngĩenda gũteithio naguo, nĩ ndakũhe namba. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Mũthenya wa Saturday, Kameme TV tũcemanie 1:30. Nawe mũthikĩrĩria wa Kameme FM tũgacemania Njanjo kuma thinacara cia rũcinĩ. Acio nĩ ndamũigĩra ũhoro a Kameme TV na ndaneana ciringi 5,000 na ici ingĩ 15 no nginya ndĩrĩkĩneana. Maitũ rĩu rĩ no ngora kĩũĩ ũrĩa kũragĩthiĩ.